Ndarikere maine mathina maingi ona maithori kiaga wa gwika ngikaira Jesu agituika wakwa gutire kirima itangiambata ndarikere maine mathina maingi ona maithori kiaga wa gwika ngikaira Jesu agituika wakwa gutire kirima itangiambata gutire kirima itangiambata uria nguganie ni Jesu nanie ndamutanye guka agituike wakwa gutire kirima itangiambata gutire kirima itangiambata uria nguganie ni Jesu nanie ndamutanye guka agituike wakwa gutire kirima itangiambata ndarikere maine mathina maingi ona maithori ngiaga wa gwika ngikaira Jesu agituika wakwa gutire kirima itangiambata gutire kirima itangiambata uria nguganie ni Jesu nanie ngimeta agioka agituika wakwa gutire kirima itangiambata igwa Jesu niwe ngoya uturire-ini wakwa irino ngenjuthireirie tigowe mwathi wakwa Jesu niwe ngoyakwa uturire-ini wakwa irino ngenjuthireirie tigowe mwathi wakwa riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya undirikanaga Shetani aconokage riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya undirikanaga Shetani aconokage irima cianeneha na mikuru ingi irio watingitigira tondu wi hamwe nani irima cianeneha na mikuru ingi irio watingitigira tondu ndi hamwe na we riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya undirikanaga Shetani aconokage riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya undirikanaga Shetani aconokage riria mirimo yankomera nindakuhoya undirikanaga Shetani aconokage biashara ciakwa ciakwama nindakuhoya undirikanaga Shetani aconokage familia yakwa yagia thina nindakuhoya undirikanaga Shetani aconokage nawe wina mathina maingi nindakuhoya undirikanaga Shetani aconokage Shesheni hakuwe nawe.